Magavana Derito Mũrĩithi wa Laikipia na mũrunawe wa Baringo Stanley Kiptis nĩo aica ikuhĩ gũtetia kwĩgucia gwa Senate harĩ kũhetũkia ndereti ya mutaratara wa gatatũ wa ugayania wa mbeca cia kaunti. Magavana aya marauga rĩu thirikari cia kaunti itirĩ mbeca itigĩtie rĩrĩ mabataro makĩria ma gũtangĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 marathiĩ na mbere kũritũhĩra ciande cia thirikari cia kaunti. Yaani kuna wakati mambo yanakuwa yamezidi na huo wakati ni huu. Kwa sababu sisi kama serikali za kaunti ambaye ndiye tunahusika sana na matibabu, ikiwa hela itakuwa ni tatizo, utaona kwamba tutakuwa na tatizo kubwa la kuhudumia hawa wa Kenya. Maya magithie na mbere, maseneta no marathie na mbere gũtabania mĩcemanio ya keheri-inĩ nĩguo gwetha ũiguithanio mbere ya ndereti ĩyo ĩcirĩirwo rita rĩa kanana mbunge-inĩ ya Senate mũthenya wa kerĩ. Maseneta macio makĩrĩkana nĩ marutĩirwo mĩkana nĩ atongoria a ciama ciao nĩ kwanĩka mĩario ya mĩcemanio yao kĩng'ang'a-inĩ, ũndũ ũrĩa merĩtwo atĩ nĩ ũrongerera ũrugarĩ ndereti-inĩ ĩyo. Kuuliza senators, jameni, tunawategemea. Muangalie yale ambao tunapitia kwa sasa. Imekuwa mangumu katika counties kufikia malengo yao ya kuhudumia wananchi. Kwa sababu bila fedha hatutaendelea. Nao atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru marahinyĩrĩria maseneta a gĩtarũ kĩa Gema matikaregeria mũrũgamo wa ũgayania wa mbeca kũhetũkĩra mutaratara wa ũingĩ wa andũ. The reason those who know about the 2009 census, there were fraudulent numbers of more than 1 million people in both Turkana and Mandera. So when they tell you that they are a win-win, it is a fraudulent win, because the numbers that were in Mandera were fake, and for 10 years they have been getting more than their fair share of the national revenue. Na rĩrĩ kũrerĩkana atĩ ũtongoria ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo mbunge-inĩ ya Senate nĩguo ũremetwo kuonania gacĩra ndereti-inĩ ĩno. Mũmbunge Mau Kamaore ũrĩa nĩwe mũnini wa mũhiũria wa mũcarica wa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri arauga njatũkano cia Kieleweke na Tangatanga nĩcio igirĩtie mũtaratara ũcio ũhetũke. Those who are defying, they are doing it purely out of mischief. It has nothing to do with the ideological or any, you cannot define and say these guys have a reason. They don't have a reason. Go to the Nairobi senator. Nairobi County is gaining. Which place in the planet is he advocating for? If he is not advocating for Nairobi, which elected him. Ukiuliza Marakomen, Marakwet County is gaining. So if he was talking about the county that elected him, how would he run away from helping his own county to start saying he has extraneous matters? Kwa hivyo tafadhalini sana senators, hebu mtatue hili jambo ili hela iweze kufikia counties. Wamalize mambo hayo watakapofungua Jumanne. Wamalize mambo hayo. Wako na uwezo na wako na mpinu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.